tũrengererie Richard we mwega Gatimu Yes we mwega nikwega we mwena ũrĩkũ ndi kwena kabi ateko kabiti kuhana atia guku gutiri na uru ni kwega biũ nĩ mwana huko wega ya huko wega niguo ntugakĩmaharia kũu nĩkĩ wĩkaga ate wĩra wa transport haya no gakĩgeria mũnyaka wa kwara thĩinĩ wa 137171 mũno nĩwe wehotanĩra ciringi 300 wĩ mũhotani witũ wa mbere rũracinĩ rwega mũno rũrathime yes asante sana karibu sana na ũgĩtinde wega ũkĩgĩa na ihinda rĩega asante sana ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Richard Gatimu ehotanĩire ciringi 300 arĩ mũhotani witũ wa mbere na nĩ ndĩkĩrore andũ arĩa makĩnyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV kũrĩa mwena wa Facebook George Ngugi wĩ kũrĩa Ndaragwa nĩ ndĩrakuona Grace Joki you watching asante Twist Gororo wĩ kũrĩa Mwea Gathigiriri asante we present mũndũ gwĩtio Pius Mwangi ũkaiga wĩkuo wĩ kũrĩa Kenyatta Farm ũgeithĩrio watu wate wakakuzi Mitubili Ward mũndũ gwĩtwo Lois Kairo wĩ Thika Wanyua Market twĩ hamwe sana mũndũ gwĩtwo Ernest Munyi Kawangware Naivas twĩ thĩinĩ wa Kameme TV Rikiratha Show asante sana andũ a Naivas ya Kawangware mũgeithike mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Anthony Mwangi ona kĩganĩro agĩtwarana na ithuĩ ikinya kwa ikinya mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi ona wĩkũra mwena wa Naroko kaiga twĩ hamwe mũno makĩria Miriam Nyambura wĩ kũrĩa Ng'aru wa Sipiri tuned in Dr. Kelvin Munene Karaja tuned loud and clear da homa rĩu nĩ thiru biũ homa rĩu ndirĩ nayo imeisha kabisa mũndũ gwĩtwo Mary Hector ũkaiga twĩ hamwe kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi warahũndwo jeshi yothe ya Nduthi Kawerũ Shopping Center mũndũ gwĩtwo Abinjeri tuko pamoja tuko tuned in kuma mwena wa Naivasha na mũndũ ũgwĩtwo Esther Castro ũkaiga twĩ hamwe Gilbert Gĩtacũ ona wekaiga wĩ tuned in na mũndũ ũgwĩtwo Charity Jerry ona wewe kũrĩa mwena wa Maua Meru kaiga twĩ hamwe mũno makĩria Susan Kuria wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kamau Kanyi good morning asante Jackson Koigi good morning from Malindi gakĩhoka nĩ kwega na mũndũ gwĩtwo Mary Hector gagĩkwena rĩngĩ na Dedan Mukugi inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ Lydia wa Ngui nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ wa mũtambo nĩ ngatho nawe nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Julia Jerry asante sana otode kwega ikereka rĩrĩ nĩgetha mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo korwo gĩtambũrũkie magũrũ na gĩkĩonania kĩrĩkĩtie gũkorwo akĩrĩ tayari nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ merĩ matatũ na mũthenya mũthĩ ngona tũgũkorwo twĩkĩria hihi citũkĩrunga ciĩgiĩ ũndũire witũ gakĩona ageni tu nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkinya na wakwa nĩ gũkũria na njĩra ya gĩtĩo ũkorwo gĩkinyitanĩra na ithuĩ wewe harĩa mwena wa Kameme TV Kenya no nyitanĩra ithuĩ kũgerera mwena wa Facebook wewe mwena wa X no nyitanĩra na ithuĩ kũgerera mwena wa X at Kameme TV Kenya na gũkĩgerera 21182 tũkenaga mũno rĩrĩa ũgũkĩaranĩria na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgakĩigua tũtikĩrĩ waikana nĩthiĩte haraya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday mũthenya ũrĩa tũgĩkwĩmũrĩkaga maũndũ gwĩtwo mĩikaranĩrie itũ relationship na ndũgũ citũ nĩ gũkorwo ngĩkinyitanĩra na ageni itũ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ cihanda thaa igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta ũhoro wa itemi rĩa mũthuri harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo family na ũreri no kwa ihinda rĩrĩ nĩ wa gũkorwo gĩkĩnengereria
mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro nigetha tukorwo agitukinyukithia ikinya gwa ikinya thiini wa ikereka riri rigiukite ria kayo ka ruriri gagikwendithiria wiroreri mwega na gaikuria na njira ya gitio ndukai gukinyegenyura mutambo niguo tukorwo tugithie na mbere wega otawega koguo tugo ndagikwira no nyitanire ithu kundu guothe mwena wa Facebook no tunyitere kura mwena wa Facebook live tugukorwo tukinyitana nayo imwe kwa imwe na wera gitwira gukira TV tunano korwo gitwandikira kugerera 2182 nikereka niria kayo karuriri tu telefone mundu gwitwo Maina Kihumo. Agio muno makiria kawe kaidi tugetagwo nonsense mwari wangethe mundu na akwa gwiraga mundu mwethiagirwo gutuka mundu ni agwaga kana mundu wa kumukiria riu ri oguo iga tugukorwo tugicira na athuri muthenya wa umuthi na gitumi gia tuke na athuri rucini ruru ni tondu kwina maundu me mbere ya tugiuga ruriri na no twere kumenya maratafarirwo na mutafarirwo hana atia kwina maundu maingi maragithie na mbere ukaigua kwina gacenenga ciaru riu majenzi maya maraumira mirurungano ngwiciria ni mo riu makoretwo makirua ihinda riri ni tugukorwo tukiaria ndeto yao na ni tondu athuri makoretwo makiruta wira munene muno makiria wa gutigirira kiru gwitwo irua ria mwana wa kahi ni ria coka uria kwagirire ndeto no turi mihutia kwina igongona ritafarirwo ine na muno makiria na haha mwena wa Rari ni tondu wa uria kwana hana na tuiguaga ngano ithu tuigua tari ngano ni tugukorwo tukiaria tondu turigwo kwina igongona ria tabanio ni tondu wa ici ngano tuiguaga bata wario ni ririku na riratafarirwo na mutafarirwo hana atia umuthe riu tondu muga gikurie gigakwa riu no kinini riu haha riu hare uhoro kiri tondu kirira tonji jambe ni munyite ugeni muno makiria thegio turi na warorua wa Kimani ni muthuri wa kiama na ni mutonyi na kiri na giturwa thiini wa utongori-ini wa ruriri tondu ti utongori wa athuri na athuri marakirwo ruriri tuna koci wa imeri ni tukoretwo twinake makereka maigana ona haha ni koguo ti mugeni thiini wa studio citu ni muthuri tui na director wa kule wa culture ni mutonyi thiini wa ruriri-ini rwitu koguo ona ingeti andu riu ani oheana ati anga kurathiri atiriri gathimu gaheana dukeani oro tondie ndikiuitheria karibuni sana uringi na muthuriti wa rorwa niwe ngomba kunengereria mwaro na nigetha ukithie mwiroreri witu na tukimenye wi urona tuthiite atia ni wega muno muno no ndu wa gukorwo tuhetwo kanya gaka tuke thiini wa Kameme TV tuoneke na tuheane uria tuwi na uria kwagirire njuge njitagwo Warorua wa Kimani wa Murugami. Warorua ni mukiuru wa bare ya Gathiru marika mere mawathani njathanaga na Mwangi ndi muigwa gwa Gaciko na Githaku no kiria kia Maitu Ang'eri na ndi mutonyi wa kirira kia unduire witu koguo ndundu ya tonyi ni ngoragwo ndi thutha wa muthuri mugathe ti director witu wa kacha Kigoci wa Imeri na ni ndacokia ngatho ni kuheoka mweke gaka thai thathaia Ngai thai aya muthuri ti Kigoci kuma kwirigana hena kahinda tutakoretwo twina we ni ukangaga ni njukangaga guku ni mucii Kameme TV ni mucii ya sure tageithia mwirori na tumenye na ukuretwo atia ni wega mwiroreri wakwa we hau uri no gukorwo ni uriganiirwo ni ritwa riakwa no ndire ndiracenjia ni njitagwo Kigoci wa Waimeri wa Kigoci nie na ndi muthuri mungare wa bare ya Nyaga na ndi muthuri wa rika ria Mwangi na nyumite Githaku kia Maitu Nyambura ni nani ni nie gikoragwo ndi muramati wa unduire witu ni national director wa Kacha riu twaragio horo wa unduire witu na maundu maria mahutitie ruriri tutiendaga kuma hau tondu ni ndienda ko ngirigwo niki giatumire njiaro ndi mugikuyu ni njokagiria Ngai ngatho muno ndaigua andu angi makimaka haya kai turi agikuyu
turi agikuyu na wagiro no gwitira na kwigutha githuri kauga nie ndi mugikuyu na ndaciarwo ndi mugikuyu gukorwo wi mugikuyu ti mahitia na ti mutino muthuri augaga kabila haina shida ukabila ndio shida kabila ndina thina tondu riu ri ungihurwo wike atia unyarirwo unyururio unyararwo gutire ndi mundu angigucenjia ko wi mugikuyu ugikara uri mugikuyu kuri andu angi ringi matari maramenya turi agikuyu na hindi ria ona kuracirwo na uhoro wa urumwe to no turi waria haha gutire hindi ungikorwo wina thayu kana wina urumwe kana wendo utaumite ngoro-ini yaku wendo ucio utware gwaku nyumba urute gwaku nyumba utware itura urute itura wambirie kuhunja bururi wothe na niguo turauga na gutire handu ndiraigua mundu rauga ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ nĩ twanyitana nĩguo tũhũre andũ aya angĩ aca tũrauga tũrĩ agĩkũyũ tũnyitane tũtwarane rũgendo na aya angĩ tondũ na aya angĩ no maranyitana tena kaĩ kũnyitana arĩ ũru aca thank you no wega no tũgũcira icio ciothe no tũkũigĩra metha-inĩ nĩguo no rĩu nĩgetha tũgĩtwarane wega rĩ no ngĩtwĩre nĩkĩ gĩko wanyita ũyũ nĩ mũthĩgi na mũthĩgi nĩ ũtongoria na mũthĩgi ũyũ nĩguo ndarathimĩirwo wotonyi na ndarathimĩirwo bũrũri wothe ũkĩonaga na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ wothe arĩa ũngĩciria matarĩ Naivasha mũthenya ũcio tondũ bara ciothe ciarorete Naivasha na gũkĩrũgama andũ othe nginya former state house controller Kĩnũthia Wambũgũ acio othe ũiguaga acira wa Kĩagũ acio othe andũ othe arĩa ũĩ mokire nĩguo mũthĩgi ũyũ nengerwo ndwarithie ũndũire witũ nĩona ndĩrwĩkĩrĩte rũkwaro haha igũrũ na ũkĩrĩ na thũrimũ no ngĩthiĩ ngagĩthũrime koguo ti mũtĩ ũguo ũyũ ũrutĩirwo wĩra na ũkarathimwo nĩ athuri mũtonyie ho ũkarathimwo nĩ athamaki ngarathimĩrwo nyumagare naguo koguo ũrĩa ndĩ naguo haha nĩ ũthamaki no ũyũ ndũkararagio mũthuri ti warorua tũkĩingĩra twanakinya maũndũ marĩa me mbere itũ na marĩa matũma mũno ndemwĩte nĩgetha tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgĩkũyũ naguo nĩ watukanirio na ũteti mũno na maũndũ nĩ macambicũrirwo na nginya athuri magĩtua andũ a ciringi mbeca 8 koguo ũgakora nginya rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gwetanwo ukaigua kuri andu moiga atira tigana aya ni kurihwo tigana aya ni tuyo niyo ndenda tuthi tumitabarire wega nigetha tumenye mibango iria ikuo ni anyue kana ni ya uteti no mbere atukinyite hau muthuri ti warorua bururi uyu ndukiri okuo ndio twikuo tonde ni witu urona tugithia atia bururi witu wa Kirinyaga kana Kenya yothe ni bururi mwega onogirwo ni thi ciothe ni bururi ukoragwo wi mwega no riu kwa kahinda-inĩ gaka to ciugo wahuthira tondu ni gwatuikire andu ni mendire nda ciao gukira uma uguo kurathie ugatuika ati kirima ni kiracokanirira Jesu aigire mwambe muhunjie kwanyu Jerusalemu mugicoka gutwara ndeto naki na kuhunja koguo uguo turathie gikiragwo ndi tucokanirire bururi uyu nugucokanira wa ruriri rwitu na niguo ihoya ritu tukorwo twi kindu kimwe o toria mwana ambagiriria gukura kwa muci agakura ekana agathia gikura gakinya kaima nja ya bururi ndungihota kuma nja ya bururi wenda kure wi mwanake ucoke kana koguo kwambiriria ki kuria thi na nikuo bururi witu wa Kirinyaga wambirie kuria thi machinani tuke tukurite twambatite nigetha tucoke turehe unity yothe ya bururi witu witagwo wa Kenya tondu Kenya itagwo Kenya ni muhiriga waku no cio ngi wothe tumite kuma thi egio ni murakaga ni muratwehereria ndwite mundu tagwo mundu agicagia kaigwa ni arakara muno riu muratucokia gicagi hau utanaigua horo wa gicagi ona gicagi gitinanjiriria riu mwana wothe wa ciarwo ri kwa makiria mwana wa kahi akoragwo kahi
kwamba kuhura mbirũ gĩcagi kwao acoke aime hau ambĩrie akaoe mũithikiri matwarĩragia icio ingĩ hau mbere acoke aime hau ngari athome athiĩ ũguo koguo kinya maũndũ ma ũndũire kinya cithiaga ciumanĩte na gĩcagi ndũrĩ hĩndĩ ũngĩherera ũhoro ũcio ũrona kĩndũ gĩtagwo kĩgwa kĩgwa gĩkũraga na marũngo na nomo marũngo mayo na mũtũrũrĩ marakorwo namo na gũtirĩ irũngo rĩngĩ rũga kĩ rĩu rĩngĩ koguo gĩkũyũ kĩrakorwo na rũngo na ũndũ mwana wa kahĩĩ rĩrĩa ekire atĩrĩ erirwo ambĩrĩrie kwao mũciĩ egitĩre gĩtiagitĩre gwake mũciĩ egitĩre we mwene agĩcoke agitĩre nyũmba yao acoke agitĩre mũhĩrĩga wao agitĩre itũra na agitĩre bũrũri koguo ũhoro wa gũcoka macinani nĩ ũndũire witũ na nĩguo tũtũrĩte kuma tene it's a God given right yeah aya thank you nakigwa turi athomuro na ithuĩ tũrĩ athuri kwĩna finance bill tondũ kĩrĩ o bũrũri ũyũ nĩguo na kũrĩ na nĩ ira nĩ kwarũrũnganwo mũno na mũno makĩria rika rĩrĩ inini ona inini kũngĩra nĩrĩo mũno rĩu rĩoete mathĩgĩ barabara-inĩ nĩguo na ambunge nĩ matengeretio mahenya mũno nĩ aikari tondũ wa kĩndũ kĩretwo finance bill ũrona tũgĩthiĩ atĩa tũkĩũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũtongoria bũrũri-inĩ wa mbere njoke hau thutha njuge atĩrĩrĩ bũrũri ndũrathiĩ wega ndũrathiĩ bũrũri ũyũ rĩ ndũrĩ stable njuge ndũrũngĩrĩirie nĩ ũrathiĩ ũkona nĩ wagĩa na gatu tondũ na rĩrĩa tũrakiuga na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũrĩa rari-rĩ no gatu kau tũreheria tondũ bũrũri ũyũ wĩna kaũndũ keho ira kũratirire mĩrũrũngano gũkũ Nairobi no kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩ andũ arĩa mararũrũnganaga no arĩa tweraga inyuĩ ta menyererai inyuĩ menyererai mũtikanaruthirio ngurunga inyuĩ menyererai rĩu maraumĩrire marauga maũndũ mothe no mahoteke gũtarĩ mũndũ ũcio koguo ũrĩa kũrarĩ nĩ atĩ arĩa twageretie kũhĩta tondũ mũgĩkũyũ augaga mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo twageretie kũmahĩta tũkĩmera rĩu nĩ marahetirwo rĩu matingĩrega gĩtũmi nĩ kĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakaya na ũhoro ũcio wa thirikari kweheria ndeonire ta weheria na kanua nĩ tũkwenda tũrore biũ atĩ ũhoro weherio karatathi-inĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũraririo tu ũrathomwo no tũrore biũ ũhoro ũngĩ nĩ rĩrĩ ona ũngĩruga irio rĩ njega ũcoke wĩkĩre gathumu kanini rĩ irio icio no njũru ona ũngĩruga irio njega ciĩna cama ũcoke ũtatĩrie maguta tawa itata rĩmwe rĩa maguta ma tawa irio icio no cikũrehe thĩna na irio cia maguta koguo ndĩrenda kuga budget ĩno ĩrorwo ndĩgakorwo na gatata kau nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia hĩndĩ ya amalgamation ya 2010 hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia katiba ĩno gwatuĩkaga reke tũmĩhĩtũkie tu nĩ tũramenya nĩ njega 80% 20 ndĩkĩgiria tũhĩtũkie no 20 ĩyo no ĩkorwo thumu wa gũkũraga koguo reke tuge ona rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũkia gatiba gaka tũrahĩtũkia budget ĩno finance bill ĩno ĩthiĩ cirĩrwo nĩ andũ mecoba ndauga andũ arĩa mecoba nĩ atĩ mũndũ ambe eherie we ambunge aya twathurire tondũ twamathurire magatũtetere na tũmatũmĩte matũtetere tũtikahinyĩrĩrio o mũndũ kwao kwĩna mũmbunge ona Naivasha tũtikĩrĩ na mũmbunge Jane wa Kĩhara na kũrĩa kũngĩ andũ mena mũmbunge ũrĩa mathurire athiĩ kũu akuĩte andũ a gwake arĩa mamũtũmire meng'ong'o no angĩthiĩ wiko toguo tũrauga mũndũ athiĩ na nda yake nĩ tũkũra athiĩ arore kaũndũ gaka rĩ nĩ karahinyĩrĩria andũ akwa to andũ aya ona makĩhinyĩrĩrio mathire rĩ no gagĩthura kana bũrũri ũgatigwo nao koguo twĩna thĩna tondũ ithuĩ tũrĩ arĩhia magoti na gũtirĩ mũndũ ũrauga magoti matikarĩhwo ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga tũtikũrĩha magoti andũ marauga magoti maya ma kũhinyĩrĩria mũingĩ nĩmo tũtarenda nĩ mareheririe ndaigua tũmaũndũ tũingĩ no ndĩrenda tũrore biũ kana ũguo mareheririe nĩ kanua kana nĩ nginya maratathi-inĩ tondũ ĩngĩhĩtũka ũguo ĩhana no ũkorwo tũtigakorwo andũ aingĩ mekuo gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tondũ andũ nĩ magũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte angĩ magakua angĩ mageka tondũ ĩyo nĩ ya kũnina andũ no angĩkorwo tena nĩ mareheririe
makorobio nĩ meheretie maũndũ macio maigana ona maraugire ithe ti kuoneka marenda gũtũnyarira nĩ kũhonoka marahonokire koguo no marahotirwo maronire mũingĩ nĩguo wĩna mũgambo wa mũico na anake o arĩa mekĩrire thirikari ĩyo hau arĩa merirwo tũgũthondeka thirikari ya mama mboga ya boda boda ya andũ ake ya Hasora no acio ndĩronire o ũguo ndĩramonire no ndonaga ona gũtuĩka he mũndũ ndĩrathire mũtumia ũngĩ twendagĩria mboga ndamwĩra thirikari ndĩkĩrĩ yanyu ndakĩiguire nĩ ya mama mboga anjĩra we augĩte mama mbũgua ithuĩ tũtianyitire mũndũ ndĩronire ateithĩka nĩ mama mbũgua rĩu ndĩrakĩmenya gũgĩkorwo maũndũ mangĩ maragio nĩ makoragwo mecoded waigua mama mboga rĩngĩ nĩ mama mbũgua ũgakora rĩu ndikĩũĩ no rĩu ndĩrenda kuga kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũteithia ithuĩ ta rũrĩrĩ na ndacoka he rũrĩrĩ nĩ kũnyitana na gũtiramakania tũkũnyitana twĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ rĩu ndaria ũhoro wa thĩ ng'ima rũrĩrĩ rũrĩa rũnene thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ hĩndĩ rũngĩkorwo rwĩ gatagatĩ rũtirĩ thirikari-inĩ na rũtirĩ mũng'ethanĩro rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũnyitanĩte ruothe rũrĩrĩ rũu rũnene rwĩ mũng'ethanĩro kana rũnyitanĩte rũrĩrĩ rũu rũnene rwĩ thirikari-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rwauga rũnyitane ndirĩ ndĩraigua mũndũ rauga tũrenda kũnyitana tũrage ng'ania tũrenda kũnyitana twĩkete nĩ tũnyitane yona tũngĩkĩnyitana o hamwe na tũtigeke ũndũ rĩ kaĩ kũnyitana arĩ ũru no rĩu ũngĩona andũ makiuga tũtikanyitane makĩambĩrĩria kuorotana tondũ ndĩronire nginya mũnyinyi wa mũthamaki wa bũrũri Rigathĩ akĩorotwo atĩ nĩ auga kũnyitanwo ndacoka ndaigua mũndũ ũngĩ auga mũthamaki ũcio ti Rigathĩ arahũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ kwĩ ndonete nginya mũkĩmuramura magathĩti haha mũgĩthathaũra haha ngĩona mwathathaũra mũkiuga mũkĩrehe ngathĩti ya Taifa yandĩkĩte haha mbere na ĩgekĩra Rigathĩ mama ngĩena nisamehe kaũndũ kau mbara yake ĩkĩambĩrĩria agĩcoka we mwenye akĩaria we mwenyewe ngĩmuona TV-inĩ akiuga Uhuru nĩ mwana witũ nĩ atige kũhũrwo agĩcoka ndĩramuona rĩngĩ ndirarika kũrĩa mararĩ arathiĩ arauga wega one man one vote one shilling nĩwe gũtũteithia na hĩndĩ ĩrĩa kwerwo ũhoro wa one man one vote one shillings no andũ mathondeka ithuĩ tondũ tũrĩ athuri tũtirĩ ũndũ tũĩ ona tũgĩikagia kura tũkĩrĩhaga magoti tũkĩrĩ na biacara angĩ mageciria tũkĩraga o mũthenya kũria nĩ hakona ndego na horio aca tũrokaga mawĩra-inĩ maitũ kwagĩa kĩama tũgathiĩ kĩama koguo hĩndĩ ĩyo kwerwo one man one vote one shilling gũtirĩ mũndũ werwo atunywo ciringi yake nĩ akorwo tũrĩ 10 tũyo ciringi mũndũ ĩmwe akorwo cioneka ciringi 10 aya na no tũkũhinyia ndeto ĩyo makĩria na mũthuriti wa Rorua ndeto ĩgiĩ ũtongoria ta hau mũthuriti Kĩgoci arokĩra nĩ ironeka te tukanĩte mũno na ĩgacagaca mũno makĩria nĩ tondũ ona ũtongoria ndũroneka ta ũraiguithania ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere mũgĩkũiga rĩgũikia nguo rĩtigithĩkaga rĩngĩ rĩrĩ nĩ rĩikirie nguo na nĩkĩona rĩu ũtongoria ndũraiguithania na kĩrĩa kĩratũma ũtongoria ũrege gũkũiguithania nĩ kuona mũndũ ũmwe ta ũguo mũthamaki Kĩgoci araiga ateiga ciugo imwe athi kũrĩa kwa ona kũrĩ andũ arĩa ao agatuĩka nĩ mũkabira na nĩ araria ũkabira na ũkabira ũrĩa araria nĩ kuga andũ macokanĩrĩre na arĩa mararehe ciugo icio rĩ nĩ andũ arĩa a rũrĩrĩ rwake no arĩa angĩ macemania tondũ nĩ macemanagia rĩ o ti rũrĩrĩ ũcio ti ũkabira no mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ acemania rĩ nĩ ũkabira rĩrĩ nĩ rĩikirie nguo na mũndũ ũrĩa ngwenda gũcokera mũthio mũcio ũrĩa aiga ũndũ ũrĩa mũru ũngĩkenda bũrũri ũgĩe na thayũ ĩtĩkĩra kũnyitana na andũ ethĩ tondũ bomu ĩrĩa nene nĩ andũ acio thĩ ũronire mũthenya wa ira ũrĩa marekire ira athuri nĩega nĩ mahoragĩria na angĩcemania na athuri mekũre horo no anake acio merwo nĩo metagwo ngerewani na ngerewani tene kinya jeshi nĩyo yambaga gũthiĩ kũbagia athuri magagacoka gũka koguo ũteti ũcio ũkĩte angĩkorwo nĩ kwenda kũhorerio tũngĩenda mũndũ gwĩtwo mũthamaki ũrĩa mũnene no ũcio mũnyinyi
mambirie gucokia na kia cio thi na andå arĩa mena ruo mũno ti warorua tondũ warorua ndĩrĩ mwana arathomithia andũ acio nĩo maratunyirwo mbia cia university andũ acio nĩo maraheo mbia maragwĩgwo igoti rĩa diaper andũ acio nĩo mena mathĩna no mangĩrega rĩu kwambĩria kũhorerio haha rĩrĩa mariuga anake mekuga gũthiĩ nĩ gũthiĩ maiga kiuga gũthiĩ nĩ gũthiĩ tũgacoka kũmacokia igũkorwo ciumĩte mwatũ na ciarĩkia kuma mwatũ ũgĩgacoka gũcicokia nĩ ithaithagwo nĩ ithaitha nene mũno koguo athuri ũteti ũcio ũkĩte na makĩria umĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩ andũ anake aitũ anyinyi nĩ macoke kũrĩ athuri moria atĩrĩrĩ nĩ ihĩrire mũno igwĩkwo atĩa nĩ icambĩrĩrie gũcaria athuri na makĩria athuri acio gũkũ gwĩtwo anake acio anyinyi nĩ meũĩ maraia ta gũtarĩ rũciũ maramea rũĩ na rũgongo nĩgetha arĩa mena kĩanda makanyua gĩko kĩu mamenye ngathĩ ĩrĩa wambatĩte nayo no ũgacoka nayo kĩ mũmenye na gũkũ na ithuĩ twĩ ground nĩ tũrona ũteti ũrĩa ũrathiĩ na ũmwe witũ ũrĩa ũratũkunya ũratuĩka nĩ ndaiguire mũnene wa bũrũri aiga mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ gwĩ vocabulary igĩrĩ ciũkĩte atĩ kwĩna kandũ getagwo gakonia na kũngĩ gwetagwo komere na kunda ngũtũme ona u no tũraiga atĩ kunda ngũtũmĩre tũramamenya nĩa arĩa maratũmwo nĩgetha moke mahatĩrĩrie rũrĩrĩ na maragamba ta nyamũ ĩyo tũigaga mũciĩ ĩtagwo atĩ nĩ ĩkũgaga ĩwe ĩkũgaga ĩyo wĩra no gwĩka atĩa no ĩragĩkũra mahĩndĩ maigana atĩa nĩmenye mahĩndĩ macio nĩ marethi mome na ĩgacoka kũrĩa yacoki ũteti ti mwega na makĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkuo niĩ njiarĩtwo na nĩkuo ndĩtĩaga nakuo na nĩkuo rĩrĩa kwĩna thĩna rĩrĩa kĩrĩma-inĩ gĩthũkĩte nĩkĩo gĩgũtũma ciĩke atĩ ũngĩrora ciana iria ci university ciana iria ikwaga cukuru nĩ ciana cia Mount Kenya ciana iria ina mathĩna maingĩ mũno nĩ cia Mount Kenya na nĩcio raiga mũthuri ũcio wa kĩrĩa kwĩna 1 shilling 1 man 1 shilling nĩgetha ciana citũ ikonaga handũ ha kũnyitaga nongo nĩ basarĩ ng'ima nongo mũndũ ta kũrĩa Rũirũ ciana iria iraheo basarĩ iraheo 3,000 ũngĩthiĩ na kũrĩa rũgongo maraheo mũndũ 1,100 kinya akaheo scholarship ya nja nĩkĩ na ithuĩ twĩgĩtwe gĩa itherũkĩro rĩa rũĩ karĩa maĩ maraima gĩtwe kĩa rũĩ no nĩ ithuĩ tondũ economy na indo iria ciothe irathũkũma iraima gũkũ kĩ koguo ũteti ti mwega na makĩria ũteti wa kĩrĩma-inĩ nĩguo twĩna bata naguo tondũ nĩguo ciana citũ tũrona ta irahatĩrĩrio na arĩa maratũteithĩria ũngĩrora mũthuri mũrata wakwa rĩ na kũrĩa nja matirandegena tondũ nĩ ta kaihũrĩirwo nĩ maihũrĩirwo mũndũ ũrĩa akaithĩtio ũtarĩ mũhũnu ithuĩ tũtihũnĩte twĩna njaa na tondũ nongo nĩ tũraheo irio rĩ tũraheo nuthu koguo arĩa marakoma makĩhũra ndore na ithuĩ nĩ gũthuria tũrathuria tondũ harĩ ũtiganu wa ndore na gũthuria ndore mũndũ athuragia nĩ ũrĩa mũtura wĩihũrĩte gaga kangĩ tondũ gatihũrĩte thengio tũrathiĩ na mbere na gũcira na tũraria cia rũrĩrĩ na cia bũrũri na haha niho twagĩcoka oro harĩa gĩcagi reke nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca ciringi 300 kana 100 thendi iria ngũkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mũkwandĩka Ndemwakei 29 wĩhotanĩire 100 200 kana bonus ya 10,000 kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩke Ndemwakei 29 wĩhotanĩire 100 200 kana bonus ya 10,000 nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ ndagĩka 30 ciũkĩte ndĩrenda tũigire ndeto-inĩ ya igongona rĩrĩ mũharĩrĩirie na rĩrĩ rĩkuo kũrĩa mwena wa Rari ngwĩciria nĩguo hau nĩho wokire nĩ ũtheri wa Rari kũrĩ ũtheri wa Rari na mũito wa Rari rĩu mũito wa Rari nĩguo tũrathĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũito wa Rari nĩtuga kwĩna igongona rĩkuo rĩharĩrĩirio nĩ athuri na nĩgetha maũndũ marĩa mekirwo na marĩa matũmire gũke rĩtwa mũito wa Rari na andũ arĩa makĩũragio nĩgetha kũgĩe na ndiũ kana nĩ horohio kana ngũmĩta atĩa no rĩu tondũ nĩ inyuĩ mwĩna ndeto nĩ tũkwenda kũmenya na haha nĩho njũkĩirie ũhoro wĩgiĩ athuri nĩ maracambicũkĩte mũno na no wega ngiuge tondũ nĩ tũkoragwo gũkũ na andũ na nĩ tũthikagĩrĩria ground na ithuĩ ũrĩa andũ maroiga na ta gĩthurano kĩu kĩahĩtũka nĩ gĩacambicũra athuri na njĩra nene mũno makĩria na njĩra nene nĩ tondũ nĩ kwagĩa makundi namo meyumĩria mangĩ tũkona mena ũyũ na ũyũ na ũyũ na nĩ kũrĩ rĩu na andũ aingĩ matiũĩ atĩ anga nĩ kĩama andũ moĩ mũthuri haumba mathaga nĩguo nĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ rĩu ndeto ĩno yaumana nako ya mũito wa Rari
yarehwo niki ni uteti uriku uyu wakuana nayo ni tondu ngwiciria gutiagaga kaundu o nyambe njuge kiama ri kiama gikuo na gitire na thina athuri mesawa athuri mesawa athuri tondu athuri marutete mburi na magakinya muthuri gikero kiria kinyete akone ndegwa akone ahoretie athuri mekikiro kiria o muthuri hari ari na magikinya atonyita ithwe turiho na kuria thamaki na twena nginya matura nguru kiama gitire na vacuum utongoria no ukowe na thina no kiama ni intact no utongoria naguo ukoragwo na thina ni undu wake tugiacoka guka uhoro ucio wa muito arari na njugire muito arari na utheri wa arari ni migunda iria ikuria mai mahiu kuria kianda u ni ku migunda ya utheri wa arari kuria gwitu kauti ya Naikuru no riu muito arari we Kiambu werari athuri aria mokiraga rucini matire wira ungi marutaga ri matire wira ithu twina biacara citu oka Naivasha urie ndenda guthi ha chairman to Naivasha makenjita chairman ni ukuonio ha chairman uthi uria no nywe uikare yani ni uramenya he kuria ndokaga nie na ndina office ona hindi ndirahe andu kirira ri ndimeraga moke wa gatatu na wa kana no gwingi mahe to ndingimahe mithenya yothe to ndi wira ungi ndiraruta wakwa no kuria athuri magetha wihote ndihote no ingituika ati wira wakwa ni gukira ngarora ra wakwa hari uri na ruhiari ngoria we no igwete handu he mbura he mburi muthuri uyu ugite ni akuruta mburi no arute umuthi yani tungikinya hau ri hau niho twina athuri na makiria muno ona guku Kiambu na Nairobi na kuria kungi athuri mokiraga mageciria ta tuthi turore ni kukwe mburi riu acio ri ni wacio turauga ati thina wa kiama no ucio ti thina wa kiama no kuria ukoraga toguo ndaigua muthuri ti mutonyi mwezangu akiuga ati ona tukofia twetagwo tukonia na kuda gutume na komerera andu icio president Ruto arauga riu ni agiute makopo kambirare maingi aramenyete mwathani agoco riu ni anyitete tungi riu tu tukonia tuure kana tuke na tukonia ari andu ni marigagwo niki kiratuma andu mauge tukonia niki tumire ku tukonia ari hindi ya mau hindi ya bara ya wiyathire ni ungiakorire mundu muru wa nyina ni atwikire gakofia gakonia ati ni worendia ruriri muthigani no riria andu maihura haha ri to ni arenda athie onie muthungu muonie uria ri ni wa mau uria tu wa mau uria ni wa mau uria tu wa mau riu ekiragwo gakonia na twetagwo tukonia tondu twari tonya muturu ona tutiari mwiri nikio twetagwo tukonia tondu tuturaga na wasiwasi riu garika tumundu twari na hadafu yani tumundu twari yani twafio riu twina ugima mwega wa mwiri goka gekirwo gonia fio kaharukio gonia fio gagatoro tumaitho haha tumaitho tu gonia gagatoro tumaitho haha gagoka karugamio haha mbere ya andu akahutirio uyu ri ni wa mau agacuthiriria ageko na gatikwaria gatikamenyeke ucio akoya gathi kuragwo uyu ni wa mau ageko uyu nake gagikwenda ukona geko tondu karamenya gwika uu we ni wale nikio getagwo twetagwo tukonia tondu we ukuga wendirio ni ngonia ti mundu ni gakonia gakwendirie ti tondu ni kahithitwo na tukonia tutu gutire kundu tutari mawira-ini maitu
Ĩyo na kambuni-inĩ ta ici kĩama-inĩ kanitha-inĩ bũrũri-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo tũkoniane andũ mamenye nĩ kuuga atĩa. Mũndũ wothe ũthiaga kwarĩrĩra mũrũ wa ithe, ona hĩndĩ ya campaign ndĩronire andũ amwe makĩhũra andũ ao biũ. Ũkonaga mũndũ aingĩra ta haha akauga ona akorwo nĩ witũ Uhuru nĩ athiĩ, nĩ arĩkia thiĩ kũrĩa arathiĩ. Na mũgĩkũyũ ugaga rika na nyũmba itiumagwo. Mũndũ wanyu ona angĩkorwo ahana atĩa kabokire, no ndũkarie ũhoro wake, tondũ nĩ nyũmba. No tũgĩcokana nĩgetha tũke thĩinĩ wa ũhoro igie Mũitũ wa Ararire. Nĩ ngwendaga kũũria mũthuri ti wa Rorua, tondũ maũndũ macio ndaigua mũthuri ti Kigoci atwĩra marĩ ma tene na tũtarĩ aciare rĩ, kaĩ maroka magacokio thĩinĩ wa matukũ maya tũkĩrĩ na maũndũ nĩ magĩcenjirie rĩu. Ũrĩa kũrĩ rĩ, na nĩguo ngwenda kwanja ũmenye kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ kĩama tondũ nĩ ugire ũhoro waguo. Kĩama tige ũteti, na kĩama gĩkoragwo na thirikari ĩrĩa yathana. Na wona andũ aya mekĩrĩte nguo ciothe nĩ mwagĩrĩirwo kũmenyaga andũ acio nĩ a kĩama tondũ mũndũ wa kĩama agĩrĩirwo kwaria ma, na mũndũ wa kĩama wĩra wake tu ũteti nĩ wa magongona. Nĩ kũrorio ciũria nĩkĩ gwacokwo mĩaka 70 kuma rĩ ũhoro wonekire. Ngĩgĩa na kahistory kanini kĩrĩa gĩatũmire Mũitũ wa Arari ũkinye. Andũ arĩa mathire kũndũ gwĩtagwo Bama. Mũitũ wa Arari nĩ mũtũũre. Nĩ ngũka kinya rĩu hau. Nĩ kahistory kau ndĩrenda gũkũrĩria nĩgetha goke hau. Andũ arĩa mathire Bama, mathiĩ Bama nĩ mathire marĩa marutĩtwo gũkũ makĩrũa na marĩ jeshi-inĩ nĩ monio marĩ na bande ya thigari cia thũngũ. Makĩmenya mũthũngũ nĩ akuaga, mũthũngũ nĩ oragagwo na nĩ arwaraga. Rĩrĩa rĩu mokire gũkũ Kenya, njamba icio ikĩmenya tĩri witũ nĩ tũkwambĩrĩria gwĩtia, angĩkorwo athũngũ nĩo menaguo rĩ, to mũhaka mature na tĩri witũ, magĩkuaga ta ithuĩ. Nĩguo mathire magĩcoka kĩndũ kũngana, magĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo mũtitũ. Mathiĩ kĩndũ gĩtagwo mũtitũ rĩ, athũngũ makĩambĩrĩria kuona nĩ kwambĩrĩria gũcokanĩrĩrwo na nĩ kwambĩrĩria kwĩrwo andũ. Gũkĩrwo andũ kũrĩa andũ matonya kũrĩa maretwo atĩa uma kiugo mau gĩkiuma hau thĩinĩ wa mau. Koguo thĩinĩ wa 53 rĩrĩa kwagĩire nĩho nenda gũkũhoro ũcio wa gwaka hangara, nĩguo kwagĩire makĩrigicĩria mũciĩ wa mũndũ gwĩtwo Cibu wetagwo Ruka. Maragĩria mũciĩ wa Cibu Ruka kwarĩ anake arĩa marĩho marĩ magana ta 6 ũguo. Nĩguo mathire makiuga rĩu kuma gĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Magĩthiĩ makĩgayana, acio megũthiĩ Naivasha, acio megũthiĩ. Koguo Mũitũ wa Arari to Arari wiki kwarĩ na Mũitũ ũcio, toguo kwarĩ na Masaka, no nĩyo mother of all the massacres iria ciekirwo ũtukũ ũcio. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo makĩrigicĩirie kwa mũciĩ wĩtagwo Arari na magĩka ũrĩa magĩkire, na kuo nĩguo nĩgetha emergency yanjĩrĩrio. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo arĩa mathire mũtitũ rĩ, makĩgĩa na mĩario tũtikarĩanĩra na andũ metagwo Royo kana acio marĩ bande ya thirikari, na ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo mau. Andũ acio makĩambĩrĩria kuga kũgĩa na mĩario ĩyo, tũtikagũranĩra, tũtikarĩanĩra nao. Na ũhoro ũcio waikara na woka watuĩka andũ maraiga nĩ warutĩrwo igongona, no Mũgĩkũyũ mũmarĩ oragia atĩrĩrĩ, igongona nĩ rĩekirwo nũ, rĩekĩirwo ha, rĩekirwo nakĩ. Koguo magongona macio nĩ kũdipendaga nũ wekire. Weta rĩu ndũngĩthiĩ uge atĩ nĩ wathiĩ gwĩka igongona rĩa ngurario na ndũgurarĩtie. Koguo rĩ, andũ acio marĩga magongona nĩ mekirwo, tũtiraiga nĩ matiekirwo na timo tũracokera. No thĩinĩ wa andũ Arari, athuri Arari nĩo maraigire atĩrĩrĩ, kuma rĩa gwokirwo ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tuonete ndirũ na nĩ tuonete maũndũ matarathiĩ wega, na nĩ wega tũke tũtherie mĩgambo ĩno yaririo nĩ acio mahurũkire, tondũ othe nĩ mahurũkire. Tũcira hau niĩ ndĩrataũke nĩ tondũ wa mwĩroreri. Mũthuri ti Kigoci, nĩ Mũitũ wa Arari mũno, tũtarĩrie wega na njĩra nguhĩ nĩ tondũ ndĩrona mathaa makwa no mathiĩte mũno ĩ.
Okay, muito ararire niki ni maya ni andu maitugo ni andu moragwo then from there ni mararuta igongona riri hindi raigua muito ni ta kuhithukira ni ta mungururio waingira muito ni ta kuhithukira andu mahithukira okay mungike munene wa andu koguo hindi raigua ni muito ni kiundu giekwo ni githungu kiu turauga genocide na no ni wega andu mambe mamenye uhoro wa kiria wa muito warari tondu ithuĩ ndeto iria tuheagwo ni andu akuu ni ndirahũrĩrwo ni andu eri akuu marari umwe ni muthuri wa bata muno na akoragwo munene muno Kikuyu Council niwe secretary general wa Wachira wa Kiago na aranjĩra niĩ ndĩ wa kũu na gũtirĩ ũndũ niĩ ũngenetie ta kũigua nĩ hĩndĩ mũreciriria atĩ no mũthiĩ kũu tondũ niĩ kũu tũtiaragia tũtirĩanagĩra tũtiaranagĩria kũrĩ matendaga nginya kuonana na maitho na ũhoro ũcio no ndaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akĩnjĩra kũndũ gũkũ kĩrĩa kĩratũma twende gũthiĩ kũu tũrĩanĩre nĩ tondũ uthuria nduri wathira kuri andu mareciria ati andu marathi kumbũria mathina macio ni mawoni mao tondu matire marathi ground na angĩ ona matire matonya rari angĩ marauga ni moĩ na matiũĩ na ithuĩ tũgĩka ũndũ twambaga gũthi ground na nĩkĩo tũrauga ona thirikari ĩno yambe ĩthiĩ ground maũndũ mothe ũngĩaga gũthiĩ gĩcagi tondũ niĩ ona ndĩ mũgĩcagi nĩ ũkũhĩngĩcĩka kũrĩa igũrũ nĩ kũuragwa rĩngĩ wĩna obici nene nĩ ũkũhĩngĩcĩka andũ makĩhithũkĩra kwa andũ arĩa mauga nĩ oppressors andũ arĩa mamahinyĩrĩirie tondu ona ũngĩrora andũ amwe maumĩte Tigoni ona kae mwere imĩte Tigoni nĩ gũtwarwo atwarirwo rari ona Ruka aumĩte Tigoni Kahangara magathi kũu makĩheo mĩgũnda yaheanĩtwo andũ makarega hamwe makĩoya mĩgũnda mĩingĩ mũno kũndũ kũu na magĩikarĩra mũno andũ na magĩkorwo nĩo acio maranyitanĩra na athũngũ magĩkorwo me mwena ũmwe na athũngũ rĩu andũ nĩ mathiĩte marakarĩte nginya harĩa waigua ihu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga rĩngĩ rĩu makiuga no nginya ũmũthĩ harĩa waiguaga nĩ ithere njora kana ũkaigua angĩ mauga ciaigana nĩ ciaigana ndaiguire kiugo kĩngĩ kĩrokire kama baya koguo magĩkiuga rĩu nĩ hĩndĩ makĩhithũkĩra ũtukũ ũmwe na nĩ koragirwo andũ makĩria maigana rĩmwe ũtukũ ũcio na magĩcina nyũmba magĩtemanga nginya ng'ombe na gwatemangĩtwo nginya ciana na atumia ona Ruka ngwĩciria na atumia ndiũĩ kana nĩ anana no mwarĩ oho na nĩ aheanaga ũhoro ũcio ũrĩa kwarĩ no ũhoro ũrĩa kĩrĩa kĩratũma njuge muito arari toguo waigua mũtonyi akiuga atĩ nĩguo watũmire ũgĩkorwo ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa genocide ĩmwe yarĩ nene kũrĩ icio ingĩ ona gũtuĩka ciarĩ o ingĩ nyingĩ bũrũri-inĩ na twanagĩka magongona tũkahorohia nĩ atĩ arĩa nĩ macokire makĩretaliate magĩũka kwĩrĩhĩria timu rĩu ya cibu na andũ arĩa athũngũ rĩu magĩũka kwĩrĩhĩria tondũ andũ ao nĩ moragwo ĩyo nĩ yarĩ njũru rĩu makĩria nĩ yahoragirie andũ aingĩ mũno ona ithabu rĩtiheanagwo kwĩragwo rĩngĩ nĩ 400 kana nĩkĩ ĩyo nĩyo yacokire kĩũraga andũ arĩa aingĩ mũno rĩu ũkĩnjĩre kũu rĩ no ũtoĩ ũrĩa arĩ wakena ũrĩa arĩ ngati ũrĩa akĩ no rĩu thaa ici rĩ rĩrĩa ũrendia mũirĩtu waku rĩ andũ moka maingĩra nyũmba rĩ ndiĩ ndaigua tondũ nĩ thiĩte mothoni maingĩ ngaigua mũndũ auga tondũ moka kũgũrana rĩ mwarĩ ngati kana mau tirĩ ũroigua andũ makĩorania ũguo andũ moka maikara nyũmba meragwo karibuni na mũkida mũgeni ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro twambe itũrĩe twĩke atĩa no mũgĩtwĩre inyuĩ mũrĩa mumĩte kũ no ndiĩ ndaigua andũ mauga na mwambe mũtwĩre kana mwarĩ ngati kana mwarĩ mau
andu mokaga makauga guku ni tuonete muiritu na niwe tutumite tuke tweka mugakigurana no kiria mugikuyu ekaga ni mugambo oyaga tondu mugikuyu ugaga mugambo woyagwo na ungi angikohe migambo thutha wa kiundu kiu kinene giekitwo kuu rari muito-ini ucio wa rari he migambo yaririo thutha ucio ikiuga ni tuuga aya tutikaguranira aya tutikareanira aya tutigeka undu aya tutikanyitanira mugambo ucio niguo andu mathiaga makoya makahorohia gitumi niki ithuĩ no tuge tutikareana nawe kihumo ciana citu cigukorana na mathukuru-ini cigukorana na makolenji-ini cigukorana na mawira-ini kuria ciandikitwo ciguithanie ciendane cioke ona cinyitane ciuge ni cirenda kuhikania ugoka kumera we kae mwahikania no yari wa ngati kae mwahika koguo kiundu kiu mugambo niguo cio woyagwo na ungi tondu angikohe mugambo nginya mwatigeirwo ni aciari mugambo ucio no wagirwo ni kuoywo na nikio njugaga ona riria ngwaria tondu nyendaga kuheana kiria kia bata muno angikohe thire werirwo ukariha thiurihe thire no ako hatire thire werirwo tiga gutira naguo na were ndingĩũka gũkwĩra ũrĩhe thirĩ na ndiũkaga wĩna thirĩ okay tũrĩkĩrie ndeto ĩno arĩa ngwendaga gũtheria nĩ gũtikae gũtuĩka atĩ tũkĩte kũhingũra ironda ciahonetwo na athuri a kĩama tondũ ndakuranĩra magongona tũtirongoretio nĩ director nĩ athuri a rari monete hihi kwĩka ndirũ yonekire tugakiuga angĩkorwo kũrĩ andũ meciragia monaga ũru tondu wa mĩario yaririo nĩo tũronda gũka kweheria na tũtiroka kweheria rari iki tondu tokuo kwarĩ mbara muthenya ũcio nĩ tũgakorwo na andũ a Meru nĩ tũgakorwo na Embu nĩ tũgakorwo na Tharaka Nithi mũndũ wothe wa kĩrĩma nĩguo tũgoka angĩkorwo kũrĩ andũ meciragia marona ũru no ũndũ wa mĩgambo ĩyo yatigirio nĩo tũroka kũhorohia no tũtinoka kuga atĩ nĩ arĩ ngati na arĩ na ithuothe nĩ twatuĩkirwo kĩndũ gĩkĩ na koguo igongona rĩrĩa tũreka ti athuri maraigire mageke nĩ athuri a rari moretie atonyi na makoria thamaki moke mahorohie tondu kuri andu amwe toguo ithe wa director araiga maturite meciritie gwitũ tuonaga ũru nĩ mũgambo ũrĩa waririo gwitũ kũrĩa gũtherema no ũndũ wa mũgambo waririo angĩkorwo nĩ kũrĩ nĩguo tũrathi kũhorohia no ti gũka kuga atĩ warĩ wa ngati no wa mau tondu no mũthĩ tũngĩthi kuga we gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kuga arĩ ngati no mau no maingĩ no rĩu kana warĩ wa mau kana warĩ wa ngati mũgambo ũcio warĩtio nĩ ngomi icio tondu nĩ gũkoma ikomete na nĩ ciguaga nicio tũrega gũcio angĩkorwo no mũtũrĩtie mĩgambo ĩyo ithuĩ nĩ twamĩeheria tondu ithuĩ nĩ twĩrĩtwo kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohorwo na kĩrĩa tũkaiga nĩ tweka atĩa rĩu tũrathiĩ kuohora angĩkorwo kwĩ mũgambo ta ũcio ndũkagĩe ũmwe witũ handũ hothe arĩ akaiga nĩ kwarĩ mũgambo wa ngati na nĩ kwarĩ mũgambo wa mau koguo nĩguo tũrathiĩ kũhorohia koguo ti ateti mamũtongoretie ateti ithuĩ ndakwĩra kĩama na makĩria gĩtongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Njathi wa Mbatia Matura Nguru wĩra witũ mũnene magongona na ithuĩ tũtikoragwo na ũteti na ithuĩ tũrũmagĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩyo gũtirĩ mũteti ũtũtongoretie ona kamĩtĩ iria nĩ ngoretwo ndĩ nacio gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũkĩte hau tondũ ithuĩ tũtirĩtongoragio nĩ nda ũguo andũ aingĩ marathire kuga atĩ andũ nĩ maũtongoretio ithuĩ tũtongoragio nĩ magongona na toguo mũthuri akwĩra andũ aingĩ athuri a kĩama nĩ kũrĩ marĩa marokaga no ta acio amwe moragia gũka nĩ kũrũcio kwĩna hako nĩ kwĩna mbũri ya ndahĩkio nĩ kwĩna mbũri ya mĩruru no athuri a kĩama wĩra wa mũnene magongona gũtirĩ mũteti tũkoragwo tũnyitĩrĩire ithuĩ ũhoro ũcio rĩ ndumanĩte na kĩama kĩnene kana ndumanĩte na bũrũri umanĩte na andũ a hau kũu rari ona mũndũ no eũrie nĩkĩ kĩratũmire twarie ũhoro ũcio kana ũri tondu nĩ ndĩraigua niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ na ndĩragweta andũ marĩtwa arĩa mahũrĩire kũu rari magakenio makauga kaĩ mũtangĩũka mũtũhoroherie tondũ gũkũ nĩ twekĩrire kĩũndũ tũtũraga nakĩo kaĩ mũtangĩũka Ngai atũiguĩre tha no igua kũrĩ na andũ nginya kanitha maroka kwĩna atongoria kanitha na kĩ koguo nĩ ũndũ wa horohio na hingo ciothe Mũgĩkũyũ ndarĩ ora atĩ Mũgĩkũyũ akiuga rĩu tondũ aya nĩ mekire ũguo magĩrwo no gũkua aya tondũ nĩ marũire magĩrwo nĩ gũtũra mamenanĩte aca Mũgĩkũyũ nĩ arĩ njĩra yake ĩtagwo horohio kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhonia kĩa Mũgĩkũyũ maũndũ mothe nĩ mekagwo maritũ mũno ona rũrĩrĩ-inĩ no
ugacoka ukorio riu horo hiyo niki ena waya tondu ndaigua mwana uyu nake ni mathukanira thakame no uyu ri ithe matikagirwo ni magiuke tumatahikie koguo mugikundariaga njira ya kweherera maundu moru na gucokia maundu uria magirire koguo horo ucio aria maranegena matige kunegena na kuu iguru mathie rari-ini kuu mamere twauga mutikuiguithania mutigocoka kurianira muikare uguo magikorwo ni bara makiri nayo ya andu arari tondu andu arari marauga makwenda maikare na thayo na thayo ucio wao uhoerwo urume na aria mataiguanaga riu metikirio andu maiguithanie tondu turauga urumwe na wendani na kwiragwo wendani ukirite gutonga uhoro wa andu kwambiri ungienda kuraga ngui umiheaga ritwa riuru wana uhenanie ngui no ngani yaruma mwana niguo miurage nikio raigua andu acio makiuga acio ni mbeca acio ni ateti nie kwanja ni gutire muteti twaragia nake rio ndio uhoro wa oteti no ni ndoraga ndikiuga ati ngithuranaga riu ndiragithurite andu atandatu mwaka muthiru koguo no ngirwa ati ndikio undu na tena njikaraga bururi uyu wa Kenya koguo ni njuyo na ateti acio ona atongoria acio ni ndimoe kiama ndigitongoretie Kenya ngima koguo ni ati itoe wa kiama ni ati itoe ngamenya uyu ndangitongoria kiama no ndangitongoria no uyu ni mundu wa kurehe bara no uyu ni mundu wa kurehe thayo mutiro ndu ni itoe ona tukiri na ngamini munene wathurira ndu 3,000 muthenya barigici wetagwo Kenyua wa Mwangi eni patron munene wa kiama etagwo Kenyua wa Mwangi wathurirwo ngurikara hindi ona akihakirwo akirathimirwo muthigi kwari nginya helicopter itha tugukitwo Kenya ngima koguo hindi ria mundu arathigeria kuingiria undu akikira hinya utariho mundu ni okeheo mandate toguo ni andu mokire na mundu ti wohoyaga atuike ati ni ndenda gutuika mutonyi ndenda mundu e muthamaki ndenda mundu e patron ndenda aca ni andu makiraga makona uyu no anyitithania na tweciria Maina Kihumo niwe tukuhe patron andu magoka tariu ona muthuri ucio wetagwo Kenyua Mwangi ucio tutaga Kabira General Kabira ni aregete akauga riu ri murenda riu akirwo ene wotorona ngenyitania kiama na tugithie ruicui Kenya ngima kuma Ramu nginya ku koguo angikorwo andu ni maiguithanirie ri mundu ucio ni aheo gitio gitio kiu giake no angikorwo no kwi impose kuri andu ture bara utindage ukira andu nenie no ngeigua muno na ngwire uguo no nyite hau no kururere ungeigua na mundu iria mwacamania handu na kirabu ni akiwa ni mundu muthuri wa kiama ni mundu muthuri wa kiama mundu ucio arorwo muno kaingi akoragwo atari muthuri wa kiama tondu muthuri wa kiama ni kuonwo naguo ugacuthirio kona na muthuri uyu aikarite ta muthuri wa kiama aiya muthuri uyu kari mugima ate koguo ti mundu atindi akiwa no ndi patron no ndi ungitura wiraga andu ona ore waigua Kabira akirugama andu utinda akiuga ni wenda patron wa bururi no andu ni maugaga tariu githini ndiauga ungiwoka haha rucio uge tondu utongoria no thuri ni kuoneka ti kuga thank you no reke tukirie tuhe ndagika cigano na ingi tugituinikiririe ndeto ino na turathi na mbere na ugicira na muthuriti wa Rorua na muthuriti Kigoci wa Waimiri thiini wa studio citu tukimurikana kana tukimurika maundu matiganite maria maratuhutia muno maundu mari thiini wa ruriri rwitu magogona mari kuo maria mabangitwo na makahariririo ni athuri aya na nigetha tukimenye ona bata wamo ni uriko tuma cia muito arari ni tondu igogona ri harire magutuhe tariki wega twagicokete turi muthuriti Karimi na ni maguturirikania no uratuthurire kiundu giki ndeciria gwetha athuri nigetha mandaririe makirio na kiario muthuri no ndauga njuke twarie riu warie wa ndeto ino okay gicoka ni mbeca 300 kana 100 kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandikende mwake 29 na nigetha wihotanira 100 kana bonus ya 10 kuhitukira paybill ya 137171 ndwathi kuraihu twikirie turacoka gukana bia tuinekererie direct Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Agikoro ni munina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie. Nyitanagira na mwandiki witu Gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya Kaide ya gadagari dike nguire Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? uramaanisha atia Kenjokire Ndina mood cia gukwariria. Ni gute gutheri. Nie. Ona ni uranjagira kiene. ni maundu mariku wambia Bore kabisa. No raruma. Ni ati ongika. Tumie kanua kau ka gutuire mata. Kaukire kunjirithia. igua riu no wambia gwikoa Amucelana koro wega. Ona fatira ukoro wikirite marinda we. Ongirwo ndo ngigua. Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe. Na ndirege. Tundu arakara wikaga atia. Ona ndui. Iyo gota ucio mukorago naguo ndiendaga. Ni ati ungi utangika we. Ruo yake ndaguteithie naki. Ni ndio no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira. We serious? Niki kiraguthekia. That's nice. Kawagecheza. No wageria. We moru. Ereti toro shine rwa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni uratwamukira o wega tugacokia ngatho ni uranyitanira na ithu na nie ne gutiria ni getha nagererie no ni ndagika cigana ona no mbere ni ngukwirite ndina mbeca na kuria thiri tugane gukiriha na ni kwitukira M-Pesa paybill number ya 137171 demori K29 muhotani witu aikire kariri tukumwita atia aletwo Herani Mumbai namba yake rigitie na 086 ni muhotani witu wa 300 Herani kwero atia Gutire na uru. wi mwena uriku Ni ndi haha Nyandarua. ni atia wikaga kuu ni kuhika kana ni gwikora Ni njarirwo na Ikuru ngahika Nyandarua. Koguo ndihititie muno Ndiuga muno. Sawa ndiragwitira mbeca ciringi 300 ni wehotanira umuthi Ha. Yeso. Umuthi cio ka Nyandarua Thank you, guys. Ndio na tuyo jugi atia. Riu ni ucihuthire riu ni uria indo no tugeithanirie Nyandarua Nikugeithania biũ mũrathimo amen thank you ucio ni Herani kuria Nyandarua riu ahota kunyitĩka no menye kiria arume matire maithori ma kiria maitho matio maithori okay reke muthuri ti warorua ndenda tu summarize the tono ya kuria rari muthenyaniri na
nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩka? Nĩ wega mũno nĩgetha nĩ kũhe kamweke kau njuge ũhoro wa mũtaratara no tũngĩheana mũtaratara summary yakwa kana ĩrĩa ĩgũtũmĩte tũke gũkũ wa mbere nĩ kwenda kũiguithania rũrĩrĩ rwitũ ruothe tuge tũtinoka kuga atĩ nĩ kũrĩ ngati na nĩ kũrĩ mau atĩ twathi kuohora ironda ciarĩ njohe tuoka kuga ithuothe nĩ twetĩkanĩria gũtirĩ witũ ukauga atĩ he kĩndũ kĩramũrĩ atĩ tondũ kwĩ mwĩto warĩ kuo koguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩtie ngati na mau nĩ magũranire na tutirĩ hĩndĩ tũngiuga ciana icio no tũkĩũragia andũ acio magũranĩte koguo tutirĩ tũka kũmekĩra hinya maikare mena thayũ na mamenye mũgambo ũcio nĩ ũgathiĩ gũkindĩrwo mũthenya wa Jumaa atĩ gũtirĩ ngati na mau nĩ twetĩka magũranĩre na marĩanagĩre na manyuanagĩre njohi na kiugo rĩu kĩu ciambe ciehere ona gũtuĩka nĩ kũrehwo nĩ kwarutĩtwo ũhoro ũcio rĩngĩ kaĩ gũgĩcokera arĩ ũru ona Jesu Kristo rĩ tondũ aigire na nĩ kwambirwo mũtharaba-inĩ rĩ na nĩ twĩkaga Good Friday tutindaga hĩndĩ tũkĩmwamba no nĩ tũririkanagia andũ nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩrĩkũ koguo tũkaiga nĩ tuhanĩra mũbango kana mũtaratara Friday no mũtaratara ũhana to mũthenya wa mweri 20 harĩa hetagwo Kĩrenga market athuri a kĩama a rari matongoretio nĩ mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na mũtonyi wa Rorua nĩ magathiĩ gũtheria harĩa hagekĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu kuma thaa 4 mũthenya wa Aramithi mũthenya wa Jumaa mweri 21 nĩguo kwĩna kĩgongona gĩa thuri nĩgetha makarie mĩario ĩyo na mĩhĩrĩga yothe kenda mũihũru nĩ metĩtwo kuo nĩgetha magoka tũrĩanĩre na tũgĩe na mũgambo ũmwe ũkoniĩ rũrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ twĩtĩte ngema yothe handũ ya kinya tondũ ndakora mũtwe wa rari ndwarĩ Kiambu wiki nĩ twĩtĩte Meru nĩ twĩtĩte Njuri Njeke na nĩ twĩtĩte andũ a Embu koguo rũrĩrĩ rũrũ rwĩkuo na igongona rĩgatabanio Meru nĩ makaruta igongona rĩao marutaga Njuri Njeke nĩ makaruta na ithuĩ ta rũrĩrĩ kana athuri a kĩama nĩ tũgeka igongona twarĩkia kũrĩanĩra na kuga ũhoro ũcio nĩ twanina mũthenya wa Juma nĩ tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũkũngũĩra na hĩndĩ andũ othe nĩete kana wĩ wa kĩama kana ndũrĩ wa kĩama kinya atumia kinya ciana citũ nĩ tũgakorwo kuo nĩgetha tũdeclare kana twanĩrĩre thĩ yothe ĩkĩiguaga mĩgambo ĩyo nĩ yathira na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa andũ metagwo nĩ tũgakorwo na ngoima na kĩndũ gĩtagwo ndegwa icio nĩ iria ciarwaga hĩndĩ ĩyo na nĩ igakorwo inahĩa nĩ ikarengwo hĩa icio kuonania ngati na mau nĩ marengwo hĩa na itigacoka kũrũa rĩngĩ na itigacoka kũgwatwo rĩngĩ. Thank you. No wega. Ndenda tukinyikiriria muthuriti Kigoci. Ndenda na muthuriti Tikaremi haha. Ucio muthuriti ni mwe. Nĩ njũĩ Karemi na Naivasha. Karemi nĩ tũrĩ nake haha. Na nĩ ndĩriguria gweta ũhoro wĩgiĩ nginya atĩ andũ a ihĩire iruithĩtio kana rĩu anake arĩa maruithĩtio na mũtaratara wa nĩ athuri. Nĩ kũrĩ na igongona bado rĩharĩrĩirio mwena wa Kiambu na bata wa magongona kana igongona nginya mũcemanio ta ũcio hihi ũngĩkorwo arĩ ũrĩ hingo ciothe ona tene ona rĩu no twĩkaga ũguo anake nĩ maheagwo kĩrugo anake makaheo kĩrugo no anake akwa kĩrugo kana itũra kana tũiguithanie twĩke kĩrugo tarĩu gĩkĩ kĩa kaunti kana kĩ koguo ũhoro wa gũthĩnjĩra anake acio nĩ harĩ andũ meragwo gũcokerithia maathani maririkanio nĩ maruire na maririkanio inyuĩ rĩu mwĩ njamba cia rũrĩrĩ na maririkanio kũrĩ angĩ maroka kũmaruĩrĩra yani maharĩrio na makaheo ona kĩrugo kĩu rĩ no nĩ kũrĩa na ũguo makĩgĩa na hinya tondũ nĩ thoni mũno njamba citũ cigĩkorwo citarĩ na hinya na nĩkĩo onaga andũ nĩ makenaga ona mwanake wake njamba ona arĩa mathiaga gũthaka mĩbira angĩ mathiaga kũhũrana ngundi mũndũ nĩ akenaga kuona ĩyo nĩ njamba itũ kana nĩ njamba mwanake ũcio wakwa nĩ njamba kĩũndũ kĩu nĩ gĩkenagia andũ mũno ona we ndũgecirie gũka haha andũ makonage we nĩwe wĩna tabarĩra ũnyitĩte ũgeni mũndũ ta director mũnene wa kacha wĩtagwo Kigoci na wa Rorua to kaũndũ kanini kũrĩ andũ mauga ĩyo nĩ njamba itũ aciari makauga mũhĩrĩga ũkauga
arikare kauga koguo ciana icio cienda guciko ciina njamba na ciina hinya cie njamba na cie hinya na cina ugi hari undu ungingirikia na he muthuri urauga ne aratugeithia he na andu aingi muno he muthuri tagwo njamba wa makutano mitambo-ini ne aratwirorera na akauga ne arakenio ne turauga na ni acokia ngatho muno hari athuri angi arari marauga mugoka na mukinye tene turenda uhoro ucio thina ona muri tu thogo ciri wa kumbacithia njira ndimugeithia muno eni eko kure na Ivasha akiriguo riu uhoro wa uria ingenda kuhinga ngiaria ni ati twina mathina muno ta ruriri hindi turari uhoro wa magongona ma horohio magongona ma ruriri ma guthie nginya guthathaia mwene Nyaga ta maria tuthia Kirinyaga na maria tuthia migumo-ini na kuria kungi twikaga uguo ni undu wa ruriri rwitu rugacire rweheranie na kirumi thahu na mugiro niruo ruhote gukenera iria nyama na uke tondu maundu maitu maria matatu hena thina ungi twina guo bururi kana ta ruriri twina macira maingi muno me magoti-ini uyu ahirwo mugithaka ni ithe agitunyo ni muru wa nyina uyu akiheo githaka ni ithe agitunyo ni muriu uyu akiheo githaka ni ithe agicoka agitunyo ni ithe munini uyu akiheo githaka macira macio ri ma migunda itu na indo citu ri iria andu magaire ri turatongia magoti na macira macio maciragwo ni athuri na nikio kwari kiama ni kindu kia bata muno ati andu mathuri magoka makauga ni tugakorwo na cira wa ng'ania na ng'ania tondu hari uhatikite uri ungi mwaka koguo tungithi twike maundu macio ndio kana niguo ndiraciragia ngauga ka tugite andu aria othe mena macira magoti-ini tuthie kirigitie na athuri merwo othe awendi mwega moke cira uyu kana wa athuri atathii mucire muiguithania andu acio muthenya mugima tugite tondu twina thina muno magoti-ini andu manineire mbia ciao kou makamenanira kou angi nginya makoraganira kou na no undu wa indo na ingiti ciao ni gutigirwo matigeirwo ni ritana riega muno makiria getha ona nyumba ikigie na thayo muthuri ti waroru areke nguhe thondu na eka ndwenda kuga ndakuhe tu ndagika second 30 ni getha urikie komera reketane ari ni director tondu we mwene ni ura direct igongona ri gakora itongoretio ni muthuri mugathe witagwo Matura Nguru Njathi wa Mbatia na thamaki othe na atonyi othe nio magakomena igongona ada directive kana kumahetwo direct ni mundu gwitwo director munene gwitwo Kigocua Imeri koguo igongona muthuri mugathe Matua Mbatia Matura Nguru niwe main celebrant wa muthenya ucio muthuri Tikigoci o hanini ndagika imwe tu bara ici na ritana riri uraigua rigathia gitwarithia na mbere ri na maundu ma mothe marathi na mbere ri nirona tari maguteithia ruriri kana ni mundu egune kiumbe gutire mundu wendete Mugikuyu tiga Ngai na nikio rona mundu ona ruta au either ume thirikari-ini kana ku auge Mugikuyu aheo ciringi yake auge Mugikuyu anyitane arambiririo bara tondu gutire mundu wendete Mugikuyu tiga Ngai ndugeciria ati he mundu ati na kuu uguo ati ugathii uguo ende Mugikuyu na bara eno rona ikihurwo muthamaki deputy president Rigathi wa Gachagua ni bara njuru muno tondu he kindu ndireuririe muthenya ungi turari na Uhuru we muthamaki witu wa bururi andu marambiria kumuhura kou we muthamaki amarize ende ni athie ni acoke Icaweri ndio kana kwa gituraga kuria riu athie ni acoke Icaweri ni atutira mwenda ni athie ni amarize ende riu twacoka Rigathi ni deputy president na keha ni twambiriria ni athie aratwira atia ni athie kai no waturogire ati twendaga mundu witu akinya haria tugacuhura ungi akinya haria tugacuhura kai twarogirwo no ta andu aria moragio kirikaniro-ini ni maita maigana ndanageria kumucokereria ta nguku uria cokageria tucui twayo na mutiranjigua koguo hindi iria kurerwo mundu wothe urauga tunyitane uguo muthamaki Rigathi arauga rekei tunyitane ta ruriri ona tungikenyitana tutigagike undu ri bara iko no riu ri andu aya angi ni marerwo manyitane ona president wa bururi wa Kenya William Samoei Arap Ruto arenda Kenya yothe nyitane yangikigua itheramu matinyitanite ni arari na kuria western na aramera magerie kunyitana agicoka igua andu a coast matinyitanite
ona bururi uyu arenda unyitane ukanyitana atia andu matambite kunyitana ta nyumba aya angi ta nyumba aya angi ta nyumba ona tungigicoka tugikoo bururi wothe twanyitana ri na tondu njugire tutiranyitana tukahure uri ungi uhoro wa ritana ria kunyitana ritwarithio mbere ni mundu wothe wa wendi mwega o haria wona kamweke either ni kanitha either ni kiama-ini either ni ku ta turauga rekei tunyitane wendani ukirite gutonga hindi andu maruagira wiathi maugaga atia mboco yagwa thi tukenyurana riu ihinda riri njogu iragwa mundu akahitha akaria wika rekei tucoke haria twari thank you tiga riu mboco riu bahitha njogu ni twendire muno tugwika atia kiritumi kiria gitumi twende ni wanda huhu wendia mwana no ndu wanda andu acio othe magirite tunyitane ti undu ungi ni nda ciao marehangira na riu tutangicoka haria rwi rwari mukaro tunyitane tugaga no ria kuriuka ni tukunyitana ona family yaku githe ndwende nyitane tariu akuri andu mariga gutige ko igongona riri ndimwire ati ria acio maraiga uguo igongona ni mundu ungigiria rikike riri no andu eri igongona rindi ya Ngai mwene nyaga to niwe mwene kiama na gutire mundu nginina nakio ucio ngi ni mundu wetagwo iregi ni wandikire katiba ya kiama ucio ndari aratucenjia tutige kunyitana koguo tukunyitana na tukarikia na ithu athuri a kiama tukoragwo tugithikira gwathikira thirikari iri irathana thank you koguo uga kiama ni kinyitanite muno uga tariki ni cigana igongona mweri 22 niguo andu othe marenda mathike ha 22 kuria gia kirenga thank you Esokia gatho tuguthi na mbere na niguo thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai nĩ ngatho tumana athuri a kĩama haha na mena iturwa manyitĩrĩire thĩinĩ wa kĩama kĩama ta madirector na mũnini wake nĩo tũkwaragia nayo haha tuma na mũthuriti wa Rorua na mũthuriti Kegoshi thĩinĩ wa studio citũ na he maũndũ maingĩ nĩ njũĩ mũngĩenda kũigua no ũmũthĩ timo magũtũrehete haha nĩ mariũkane nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩaria nyingĩ citwĩgie ta rũrĩrĩ na ndĩrenda kweherera Nonsizi na nĩgetha nake atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na nyambe njokie ngatho nĩ tondũ arĩ othe mwa mĩtambo-inĩ na athuri aingĩ mũno makĩria andũ na me thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ na nĩ tondũ wa mũthuriti Karimi onake no ngũmũcokeria ngatho mũno makĩria tũkorwo tũgĩtithania nake mũno thengio mũno Nonsizi agĩũka na gũkũhe mbeca ciringi 200 kana 1,100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 13 7171 na account nĩ mwandĩkĩte mwakei 99